ceceni ya Inooro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njengo mũthea nĩ njugaga nĩ thayũ cio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa rũma. Njokagĩra kaingĩ ma atĩ mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ wa rũma. Good morning, Jabaira. Good morning. Ndikwega no ndirakumenyera ta ndagĩtarĩ ta ũrĩa kĩrĩa rĩmwe ndĩrathiĩ ngamariganĩrwo mũciĩ maitho no ndimenyerete kathiĩ ngamariganĩrwo na niĩ ngĩcoka nĩ ũndũ wa lights ici ci gũkũ rĩ ngacoka ngĩigua kaũndũ karĩa ndekĩrire maku ngĩona Mwega ngaro hakuhĩ mũno hakuhĩ ndarora ũguo ũkaunĩrĩra maitho ndagĩrwo nĩ gũsquint wagĩrwo nĩ kũmĩona nĩ were ndikena ũru nĩtio mũno nĩ andũ aingĩ njenga na he mũthuri wĩtagwo Paul Waiganjo Paul Waiganjo ndũkĩmũĩ nĩ mũini Paul Waiganjo no njĩra atĩ rĩu tũkũina mũhũri wa biacara nĩ mwendia wa mĩgũnda arenda na gĩtĩ nake na gũkũ orokara no mwĩrĩ agwĩtaga Paul Waiganjo nĩ akiraga ũguo kona nĩ ingĩra meri cruise ni athiĩ kũu maĩ-inĩ maingĩ na kũu akariganĩrwo nĩ maũndũ mothe ta rĩu erĩga kũnjĩra mũthenya ũmwe atĩ nĩ araigua tu oya arata oya ndege akamathĩnjĩra Hampshire down na mũthuri anga mũrata waku mũno nĩ wega ngũkinyĩrie ngeithi ici tutanatonya wĩtagwo Jasper Gachunga nĩ ararũgama itĩgi nake Jasper Gachunga nake ndĩkũmũkora hau harĩa Rũirũ Golf Club nake ararũgama Roysambu araheaga ũhoro wa mabengi na ndũĩ na kĩ na arakĩnjĩra ũgĩcere Rũirũ nĩ gũcera atĩ nĩ megũkũgũrĩra kanyamũ ga kũrĩa. Very nice. Ithagumia ritũ mũthenya wa mũthĩ he mũndũ njeko na kũrũ tirio ngũharĩirio no hena mũndũ wanjĩra atĩ tacokera ithagumia mwathomete thimo 26:17 yaugĩte atĩrĩrĩ mwĩhĩtũkĩri wĩtonyagia inegene-inĩ rĩtamũkoniĩ no ta mũndũ ũkũnyita ngui matũ kũrũ kwĩna andũ rĩmwe abuthi mũno njenga wĩra wao tu no gũtonyerera ngui ciene atĩ mwĩhĩtũkĩri wĩtonyagia inegene-inĩ rĩtamũkoniĩ no ta mũndũ ũkũnyita ngui matũ kwĩna mũthenya njenga tũkwaria ũhoro wĩgiĩ cyber security ngwĩciria etagwo atĩa cyber security act yarĩ ho it's an act now tondũ ngwĩciria wĩthĩ nĩ ũkwenda gũteithio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũrĩa twerekeire ngwĩciria tũgũkorwo tũgĩcaria wakiri ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga karibu sana. Asante sana. Na mũndũ no atonge ndahĩtũkĩire haku ndona thibitarĩ mũnene mũno ũhana wewe wa Nyairobi. Karibu sana ndagĩtarĩ. Asante sana. Ati Ngai nĩ arutaga andũ from Mavumbi. Thibitarĩ ndagĩtarĩ ndatikĩra kũina madio. Karibu sana. Karibu sana na ũke kwaja Jumeno nĩ tũrainamania andũ aingĩ mũno. Eke njũkĩrĩa gũtarĩ na mũingĩ nĩ kiugo geithia andũ wone andũ meho makoragwo andũ mageithi mũno na one anytime ndondolo no rĩu nĩ ũcereirwo mũno wena by the book akomũgĩkata Saturday St Peter and Ann Medical Center waka twina free medical surgical ya andũ mena thĩna wa urology na surgical meaning mũndũ wothe ũngĩkorwo na thĩna rĩngĩ wa mathugumo thĩna rĩngĩ wa hernia ici wũimbo ũyũ ũkoragwo gũkũ njĩra cia ũciari mũndũ wothe ũngĩkorwo na thĩna ona rĩngĩ wa kuona kĩmwĩrĩ infection cia mathugumo mbegũ wũimbo anything urological kana thĩna wothe ũkũnidi kuonwo nĩ ndagĩtarĩ ũthomeire ũhoro wa gũthĩnjana ndagĩtarĩ ũthomeire ũhoro wa thĩna wa mathugumo rĩ nĩtũgakorwo na free medical camp Jumeno ĩroka February 21 wajia rũcinĩ nginya hwainĩ arũme ona atumia makona thĩna wa mathugumo nĩtũgakorwo nao meko mako makiona no weri anytime ona kahendio kwĩ free
we nete mona kiumia ri you're welcome. Thank you. Echebie. Riu ndagecembi ndakauga ndiarĩ ku. Nige Dr. Steven Gige, karibu sana. Asante sana, Dr. Steven Gige, Deputy Director Medical Services kuma kũrĩa Murang'a County. Na no tũragĩtungatĩra andũ na no wega gwĩtũmana mbirabi ciakwa kwĩ His Excellency gavana witũ nĩ aragĩire na gathĩna kanini no nĩ egũkĩagĩra ga kũgũrũ. Oh, pole. Tone tarĩ kũhigũka. No nĩ kaũndũ kwagĩra within a month nĩ gũkorwo up and running. Nĩ tũkenagĩra mũno nĩ His Excellency is very energetic na nĩ atũteithĩtie kũndũ kũnene. Nĩ tũkoretwo na kang'ata kĩa program telemedicine no horo wa gũkinyĩra mũno andũ arĩa me kĩrathi gĩa thĩ, ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa, athuri arĩa akũrũ, acũcũ, andũ mena mĩrimũ chronic, acio othe nĩ matekeirwo kĩa kĩndũ mĩciĩ ta 38 nĩ His Excellency through kang'ata kĩa program. Nĩ heanaga package nene mũno ĩkaini kũrudi ũhoro ũcio mwagweta haha wa screening ya prostate cancer, cervical cancer na breast cancer. Tatwire anu ekaga nĩ kũgweta ũhoro wa andũ akũrũ ngugĩte nĩ tũkũria tatwire nĩ trends irĩ korona cia andũ akũrũ nĩ mĩrimũ irĩ korona ĩgĩũka kũrĩ andũ akũrũ nĩ atĩa tũreka ithuĩ twĩ ta ciana ciao kũmateithĩrĩria gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Proportion itũ nĩ nene ya andũ akũrũ especially county itũ ya Murang'a nĩ tũkenagĩra Ngai tondũ andũ nĩ marakinya life expectancy ya iga igũrũ ya above the national average. Na nĩ ũgũkora kũu kwĩna andũ national average nĩ kĩ? Yũkaga females nĩo makĩheagwo mĩaka mĩingaingĩ around 60 na wathuri around 58 hau average life expectancy. No nĩ iracoka thĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩrĩa twĩtaga lifestyle diseases, mũno mũno mũrimũ wa high blood pressure na andũ a kũgĩa stroke na ingĩ mũno ya akũrũ. Mũrimũ wa cukari nĩ mwongerereku, arthritis nĩ nyongerereku, oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ ta ya cancer. Koguo nĩ tũrona hena challenge ĩyo na group ĩgacoka ĩgakorwo nĩ ĩratuĩka exposed kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩranjia gũka ta tuberculosis nĩ ũndũ wa gũtukana na andũ aya ethĩ hihi ahũthĩri a njohi citarĩ njega na matirarĩa wega nutrition wise magakorwo mĩrĩ yao nĩ weak na nĩ carriers a bacteria ya TB na ingĩ ao nĩ mateithia atumia ao koguo mathĩnagia mamu ao na cũcũ wao nĩkuo mathiaga kũrĩa na mũndũ ũcio wa mũroroko na mũndũ ũcio nutrition wise ti healthy nĩ arakorora mũno already nĩ open case ya TB. Koguo hena risk nene mũno ya andũ acio akũrũ tondũ menaga challenge kau na TB nĩ more common among young men acio marabuse njohi cia ibango. Dr. Kinuthia mwena waku nĩ njũĩ gwaku to andũ arwaka tu mokaga nĩ Kiambu wĩ ng'ima na kuo kũu trends cihana atĩa tondũ andũ aya akũrũ nĩ he andũ ndĩrarĩ na tũraria na nĩ heaga andũ akũrũ kĩndũ gĩgwĩtwo ikondoro na kwĩ kũndũ twĩrĩga gũthiĩ na kũu gwitũ twĩna Cuba na twĩkora waingĩra bedroom ya mũthuri kana mũtumia mũkũrũ, my goodness, marakomera makuo ciana ciake irũgamĩtie ngari harĩa nja nene no tondũ nĩ tũrĩ culture ya atĩ ndũingĩra nyũmba kwa matha ndũngĩingĩra kuona ũrĩa mũthee ndũngĩingĩra na thĩinĩ kwa mũthee nĩ mũgiro mũthee ũcio rĩu arakomera gĩkondoro gĩtarũkangu kĩharũkĩtio makuo rũcinĩ arokĩra akiuga mũgongo so nĩ tũgĩthiaga twĩgĩka ũguo. In fact I think within the next couple of weeks that 2 or 3 weeks nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kuo rĩngĩ no nĩ trends ingĩ irĩ korona cia mĩrimũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora. Kĩũria kĩa mũno Mike na nĩ mwĩkaga wega, that is very good tondũ andũ akorwo nĩ mariganĩirwo na niĩ among o icio ndagĩtarĩ auga nĩ tũrona no niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩramakia na kĩraigino mũno rĩ nĩ mĩrimũ ya meciria. Andũ akũrũ marwarĩte mĩrimũ ya meciria to a point kĩrĩa matigĩtie rĩu no rĩngĩ ũgĩkiumũkanwo tondũ the problem is ũngĩikara na ngui mũno tondũ nĩ ndĩnjikaraga nacio na nĩ ndĩciroraga rĩ ũrĩa ngui ĩrakũra rĩ he ngui ĩtwaragwo harĩa gate-inĩ, the dominant dog either male or female
na wira wayo ni ona ndikomagera ragerorete gate-ini kurora niki kurathie now ithuo na ithuo ria turakura ri tari maitu mugure ri ona toro ni akorwa giciria haria gate-ini ndakomaga kana karia kang'ania ri kana karia kang'ania ri niki kurathie atia where is the future ya family yakwa woka gikuyu-ini ri arume ni ta twagithirire tondu mwanake o riri arikio na njira ri njohi-ini muiritu o riri eka atia andu acio magakorwo mena meciria maingi mareciria marona nduma mbere ya family ciao magagia thina uyu ri matikomaga ni undu uria meciririe uraigua kwira nie ndikomaga ni ona ki anjia kwaga gukoma ri mathina maya ndigitari auga ri makanjia gwika atia then over time ukanjia kuona ni kwagia na dementia ni gukinyite handu ona tau hindi njiriga gicagi gwitu gucera weekend igiri ugakoraga andu aingi kiriganiro dementia ukanjia kuona mundu ndararikana ugakoraga tona mwacemania na andu gwika no meciria maroka ni kuriganirwo uga mundu ndakumata urigioririke mundu ndakumata family yake meciria mundu uyu ri akaya gukinyuke no ria turakura he mirimu twekana tutie tutagia sukari pressure cancer maundu ta macio ungi kumimesi mathina kau nati mundu no amwe stress mundu aikara athia mbererie ni muruthi na ni mukuru ni vakorwo ri gukorwo itwa life expectancy gagwa no wakinya miaka 70 eci arume mena mathina unless ithuĩ wenye ciana turetĩkaga aciari ithuĩ example tũmona aromana kuona tũikarĩte haha tũgĩkinya mĩaka ĩno ya ciana itũ mathĩna magakorwo nĩ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa neglect unless tũthondeke nursing home assisted living kũrĩa mwageria gũkũna andũ angĩ tondũ people are very lonely andũ aya akũrũ they are very mentally sick andũ mĩrimũ mĩingĩ mũno ya meciria na nĩguo mathĩna maya maranjia kuongerereka na tumia na mbeũ njĩthĩ no he ũndũ ũmwe njambaĩra ndagĩtarĩ akĩaria ndathikĩrĩria ndeciria rĩngĩ arũme ona ithuĩ we are not doing justice to ourselves tondũ wa rĩrĩ nĩ ndaruta wĩra ndagĩtarĩ we mwandĩke nĩ thirikari county government koguo retirement age yaku nĩ 60 tuo rĩu we nĩ ũĩ 60 already nĩ ũĩ harĩa clock nĩ ũrona rĩrĩa ũkaritaya rĩu gacoka ũkona ndagĩtarĩ tawe mũnene atĩ arateng'era kũigaga clinic rĩrĩa na 58 rĩrĩa mwana nyinyi iraiga clinics immediately ciumĩte thukuru kana ngũkũ atĩ kanĩanjia kũiga broiler akwĩrage ũrĩa irahũra ngoro nĩ kũrĩa ndĩrokĩrie ndĩrakora chua ndahingũrio mũrango iramaka ciothe irakua you know tũmaũndũ tũngĩ ũkaigua atĩ nĩ hĩndĩ rĩu arateng'erania gũthiĩ kũiga handũ wega mũndũ ũyũ by the time wamũrehe mũciĩ aritaya you know very well by 65 nĩ hĩndĩ areka kĩrĩa gĩtagwo so long my brother so long na kajoini rĩu kama na PCMF na iria irĩkũ ingĩ ajoina ciothe na Catholic men's nĩ ũrarũgamĩrĩra hakuhĩ atuĩke father akambĩrĩria kũiga ngũkũ ũguo twagweta na mũndũ ũrĩa atigire 80 akonambĩrĩirie ngũkũ ona nĩ athamire maũndũ ma ngũkũ agĩthiĩ maũndũ mangĩ kana akagũra matatũ na tũrauga kũgũra matatũ nĩ ũru nĩguo na ndagĩtarĩ njega no megũtũteithia atĩrĩrĩ 60 years rĩ ibatiĩ ũkorwo ĩrita kana transition ndagĩtarĩ nĩguo tũrorio tondũ we have friends we have relatives ũndũ ũrĩa niĩ ũratũma njigue ũru nĩ atĩ akĩritaya ũguo ka nĩ anyitwo nĩ cukari nĩguo we ithe wang'ania mara aratũire gũkũ mũthuri ũrutaga wĩra no immediately aritaya between a year or two
diabetes Ũngĩrora ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mekaga rĩ, rĩu let's say ta bũrũri ta America rĩ, Mũamerica nĩ arĩ system acetete atĩ ũkĩanjia wĩra waku wĩ mĩaka 16 nĩ ũrĩ kĩndũ ũheagwo gĩtagwo social security fund, social security number. Social security number rĩ, ngĩkwandĩka rĩ, nĩ mbeca ndutaga nĩguo ndĩcige kĩndũ gĩtagwo social security fund. Atĩ ũngĩgakinyia one 65 nĩ ũkanjia kwĩhe mbeca ũkaheagwo ciũkage. Haya, o ũrĩa ũrongerera rĩ, nĩ harĩ nyamũ ingĩ retirement fund ĩtagwo 401k. 401k rĩ, kĩrĩa gĩkaga rĩ, nĩ mbeca ciaku ũkerwo mũndũ wĩbange, no ũigage ici, no ũigage ici, no ũigage ici. Now, mbeca icio is very protected by federal government. Ici ũngĩenda rĩu kuohwo ici itithakagwo nacio. Na we actually ona gũciga rĩ, tondũ nĩ maramenya hĩndĩ ĩyo ndũgakorwo na hinya rĩ, nĩ marĩ risk. Nĩ makwĩraga 30% iga low risk, 20% ici rĩ iga high risk, na wĩ mũnini amba ũcige high risk ũngĩhĩtana ĩyo ũgatarwo. Rĩu kĩrĩa tũtarĩ rĩ bũrũri ũyũ rĩ, tũtirĩ mentors na tũtirĩ mũndũ wa gũkũ-guide atĩ retirement ĩgoka atĩa. Tondũ what happens nĩ atĩ life really starts at 40. Mũndũ no ũmũige na stress, ũmũige na stress, ũmũige na stress up to about late 40s. Kwanjia 50s rĩ, mwĩrĩ ũhianaga matatũ starts beating up. Nĩ mwanjirie kũnoga. Now, andũ aitũ kĩrĩa mekaga na mũndũrũme kĩrĩa ekaga rĩ, twahianire ndiyo na igũrũ ingiuga tondũ ona twambe tũcoke gũkoraga mũndũrũme ũyũ atinda wĩra, ndarĩte, ndarĩ na kĩratũ, ndarĩ na nguo. Mũndũrũme gũkũ akoragwo kanja itũ nĩ kũheana, nĩ kũruta. No ndaramenya hinya nĩ ũthiraga. Na huoti nĩguo tũavoid ĩyo rĩ, no nginya twanjie gũkorwo kĩbanga. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũrũme ũtarĩ. Baba atarĩ no aumwo. No mami atarĩ no gathimũ kamwe kũhũra kaba ngombe njamba ya wĩra ndĩmwĩre ngombera njikĩrie maru nĩ ngũgũcokeria. Ona ngĩigua nĩ mami ndĩrakombera ona ndangĩaria kwanja icio ingĩrutwo na ciĩkĩrwo cia kũruta. The reason nĩ atĩ tũtirebanga ũrĩa tũkaritaya. Na mũthũngũ nĩ atwĩrire riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki. Sun does not wait for the king. Nĩ wĩbange such that either ũige retirement number 1 kana ũkoti ũguo kĩanjia project ici cia kando irio geka atĩa. Na we have 5-year transition ya kũritaya. Tondũ wagĩa cycle tuge ta mwarimũ amenyerire gũkĩraga gũthiĩ watubia cycle ĩyo rĩ, mũndũ ũcio ahianaga ta ngari yarekio yeka atĩa. Nĩkĩo ũrona andũ aitũ makĩgĩa na mathĩna. Stress icio ekwanjia agĩe cukari, agĩe pressure, anjia acoke agĩe mĩrimũ ya meciria tondũ kamũhuko nĩ gathira karĩ ũrĩa ararehaga. Acoke mũtumia amwĩre ona rĩu mũndũrũme nĩ kũruta. Konda akĩruta kĩndũ ũigua nake rĩu nĩ amwĩka atĩa. Nĩ afaya. Aingĩ matirarĩa. Actually most of our Kikuyu men marakua nĩ ng'aragu. Na ti andũ marĩ gĩthayo, nĩ andũ marĩ marĩtwa. No tondũ rĩu ndarehaga kĩndũ nĩ ũhoro wa nĩ ariganĩire. No nginya twĩbange wĩ mũndũrũme ũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ona mũtumia. For you know respect to ona mũtumia wĩbange rĩrĩa wĩna hinya ũkaiga kanyamũ karĩa ũkarĩa. Njega tũtarathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ta twĩrete rĩrĩ na ndakena tondũ iga tũkarorwo mũthiũri Saturday. Saturday nĩ mũthiũri tũkarorwo. Nĩ ũreke njũke rĩa gũtakĩrĩ na mũingĩ. We anytime. Kena ũndũ ndĩ nyingi. Tanjĩra atĩrĩrĩ ũkĩrora rĩ, kũrĩ arũme maroka ũkona nĩ kwaga kwĩbanga kana nĩ kwaga kũrĩa. Wamũrora mũrimũ ũyũ rĩ, tondũ tau Njenga ndarora haha ndona BP, stroke and diabetes ira constitute Njenga 80%. Na gũkũ ti Kenya, twari ũhoro wa Mount Kenya gũkũ rũrĩrĩ rwa thamaki tiguo mwĩhĩtaga. Njenga gacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, no nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ malaria, typhoid and HIV and AIDS. Njeko ikaikũrũke. Hena mĩrimũ ya ngoro, cardiovascular diseases. Iyo twagweta diabetes mellitus, ngago meta kana mellitus. Malaria ndona ciothe cikũrũkĩte haha ũguo.
mĩrimũ ĩno ũguo njĩra kwa atĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩno mũrona nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mũrona gũkũ Mount Kenya na mũno harĩ arũme ũkona haha rĩ nĩ gĩtango harĩ na mũrimũ ũroka njengaĩ ũyũ nĩ mũndũ ũragiywo nĩ ciana ciake na mũno mũno kũrĩa ciarĩtwo nĩ mĩingĩ no ngĩikara na aciari especially arũme rĩ mĩingĩ nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa family ĩkoragwo predisposed cukari pressure cancers imwe nyingĩ nĩ ũrakora mĩrimũ ĩyo rĩ nĩ predisposed baba ũngĩmũria nĩ kũrĩ ũngĩũria ko mamu wao nĩ arĩ brothers nĩ irĩ mĩrimũ ĩno lifestyle na infectious disease no rĩu rĩ wona mũndũ ũyũ subjectwo nĩ ciana to nacio ciana irakinya handũ gakoraga ciena ma V8 kũu nja no irenda kamũgũnda karĩa ka mũthere which is very sad rĩ ũgakora rĩu nĩ anjia gwĩciria ndamahe ngũtigwo nakĩ anjia gwĩciria rĩ ona tauma wa kũgĩa mũrimũ ũyũ rĩ nĩ ũndũ wa the fact that ena predisposing factors rĩ akeikia mathĩna-inĩ mau aingĩ rĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ rĩngĩ ũrakorwo kona mũndũ nĩ onake nĩ ekiri atĩ nĩ emenire rĩ ũgakora mũndũ nĩ aritaire na ndarauma njohi-inĩ kũu rĩ nĩkuo ndagĩtarĩ akwaragia ũhoro wa TB ikomete kũu biũ to njohi rĩ kĩrĩa ĩkaga nĩ ĩrũaga immunity ya mũndũ yarũa immunity ya mũndũ ũngĩthi kĩrabu kĩu rĩ matindaga atĩa na rebi matihotaga kwaria mũndũ harĩa ũrĩa ũngĩ makoo makĩatĩa makahata mĩrimũ ĩno ũgacoka ũgakora yes nĩ wakĩdiagnose wĩna cukari na pressure no thibitarĩ ndũgathiĩ ũkona nawe rĩ ona ũngĩkorwo na tũmathĩna ona nĩ ũrerekereria you can just ndũngĩgũithia bendera na ruo guo also no kũnidio nawe ũkamenya ndĩna cukari na ndĩthia hana ndĩcekagwo niĩ ndawa ciakwa nĩ ndĩnyuaga tondũ mwĩrĩ nĩ wakuona makũgia no arũme and especially in Kikuyu community ya mĩaka ya kuma 65 gũthiĩ na mbere rĩ ona tibu kwĩna mwaki kwĩna gũthũkire mena mathĩna maingĩ mũno ndagĩtarĩ ngige tondũ ũyũ akiumĩte Mũrang'a ũyũ umĩte Kiambu kũrĩa nakuo Mũrang'a rĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩno rĩrĩa tũrerwo atĩ mĩrimũ ĩno nĩ mĩingĩ mũno atĩ ũgakora mũndũ anyitwo njenga nĩ cukari pressure nayo ĩgoka stroke nĩ yũkire cancers nĩ ciũkire no ĩyo nĩyo ngũgwetete ndoiga hypertension he study ĩkĩtwo nĩ andũ merĩtaga Healthy Heart Africa Foundation gũkũ Kiambu na Mũrang'a na makiona kesi nyingĩ cia andũ arĩa mena high blood pressure na matiũĩ nĩ marĩ na ingĩ ao mokaga na complication iyo ya gũkorwo na stroke akuĩte guoko kana kũgũrũ kũmwe kana adevelopete complication ya higo agatuĩka nĩ ekirwo dialysis kana ngoro ĩkarama akagĩa na hypertensive heart disease kũrĩa Mũrang'a mũnyakora twĩnaguo nĩ program teo ya kang'ata kĩa tondũ family icio ciothe mwagweta rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ aingĩ matirĩ na ũhoti economically wa gwĩ-sustain nginya ndawa icio kũgũra cia cukari na pressure o mweri nĩkĩo maenrolĩtwo nĩ His Excellency thĩinĩ wa kang'ata kĩa program tondũ idea rĩ mũndũ ũyũ mũkũrũ rĩ agĩrĩire nĩ kũrorwo nĩ community is a society asset tondũ nĩ kĩrathimo tũretha element iyo waigua ndagĩtarĩ akiuga ya gũtuĩkaga ithe wa mũndũ kana gũkaya wa mũndũ nĩ arararĩra kana agatindĩra we ndũrĩ kĩrathimo ũretha na nĩkĩo ũrona mũndũ ũrarĩ na indo akĩhara tondũ nĩ arekereria ithe maũndũ macio waigua mũndũ gwĩtwo Njengoiga atĩ ũroka na ngari nene na baba arakomera Maragara maũndũ macio Ngai nĩ onaga koguo nĩ wega andũ gũtuĩka responsible especially hĩndĩ ta rĩrĩ ya wĩnyerekia thiĩ ũcerere mũciari ũrore kaũndũ karĩa nawe ũngĩka ũgae kĩrathimo athuri nĩ harĩ tendency ũguo wa gweta kũrekererio tondũ wa mbere nĩ mahithaga mĩrimũ mũthuri wĩna mũthiori nĩ hinya mũno ige tondũ twanona athuri mena mũthiori akĩrehwo marehagwo tukũ thibitarĩ tondũ nĩ aremirwo nĩ gũthuguma na mũthuri ũcio rĩngĩ akoragwo thũngĩ yake ya mathugumo ĩimbĩte ĩkahana tarĩ kĩndũ tarĩ ũimbo ena guoda na akona ruo rũingĩ mũno no kona angĩkoima kwao gĩcagi akinye thibitarĩ nĩgetha ĩkĩrwo mũbira wa kũruta mathugumo ngari ĩyo ũraigua ĩkĩrwo ĩrũgamĩte ta maita 10 njĩra akiuga nĩ agũthuguma akoima agacoka ngari koguo hena athuri nĩ akirĩrĩria hena element yo kũrĩa gwitũ ya mũthuri gũkirĩrĩria mũrimũ akaga kumbũra nĩ mũrwaru ningĩ he element yo mũragweta rĩrĩa arĩ mwanake rĩ nĩ ũndũ wa hihi peer pressure kana kwaga kwĩbanga hihi akĩhũthĩra mbia ciake ũru rĩrĩa yandĩkĩtwo rĩ nĩ njigua kahinda kaingĩ ndĩritwa ihũra ũkiuga mehia make acokaga kũrĩhio akũra
Tondu ni akura mutumia riu amurora akamenya ti riria wathinagia. Ti riria woka gotuko thakenda guku. Riu ngaragu ni kumiona. Riu mutumia arakenege ni kumenya amenya ngithinia muthuri uyu ni kirathimo arategea ciana ciake. Ukona mutumia ni kumite kirathimo. Ni wokuite kirathimo aratigwo hau na ng'ombe cikenia mutumia akaica ndege agathie Ruraya na ti uru gothie agathie guikaraga kwa mwari kana kwa muri Ruraya kana goka Nairobi akaigwo we tauni micii mingi ungithie ino werapu no rore ugukora mundu rawigitwo kuu ni mami no muthe atigirwo gicagi maranageria hau na ng'ombe na mburi ni arararira ni aratindira ndandikirwo mundu wa wira wa kumurora ena giko ndareoga. Icio ni mistake njuru muno tondu ile ya generation ni undu wa geriri ni mwate kirathimo tiga igutinda mukirora maundu ma tene ati baba kana oigaga na ni gukwira kaundu to ati ithe wa mundu gwitwo Kinuthia na my dad mathomithagia kundu kumwe thukuru imwe ni arimu. My dad ni mwarimu ngige na acio ni athuri moikaine muno gutumenta Ni mwasoka mwakora na ona ithu turanyitithania very true. Ndagitari heriri riu jenga ndoi tauni ni ngenagio ni riri na dio kana oi ni Dr. SK Macharia ni ndiga turura na 60 yonaka cia mani okaga jenga niwe wikuaga ngadu na gokuo ukithi warie na thuri ta Titus Kiondo Titus mwene family bank ni athuri agimuno wa makora na mikwanjo ya maundu-ine kugucia hari ukamutaratara gaitu tungibanga tukure no hena kaundu kamwe ndio na turandikirwa atiriri haha athuri mena thina wa mathugumo he mundu anyandikira njira njenga maguthie na kahe gake mucii we ndu tuhene tu furafuriki gakauma thutha gukawe gagacoka kuri riu murio kamwe dad guka akisusu alikuwa ni kama analia ni gushaya ndagitari niki kiu atokorwa ati muthuri uyu ni akinyire kinya refo yo aina mutumia guku mucii riu ni kahi karia getitwo we njenga karamenya guka we na kauri agithuguma ri ena thina ona kana gakona nguo yake ijigo gakoiga nguo gakoiga gakoiga nguo ya guka ri akaina mai tondu gatiramenya ni arethugumira ndaramenya etagwo urine incontinence ni kuri magiane wa gweta dysuria agakorwo ni araigwa ruo agithuguma ni kuri magiana nocturia utuku etoro ni arethugumira ni kuri magiana urgency ni kuga ta ciothe araigwa kuhikika guthie guthuguma na frequency araigwa tha ciothe akenda guthuguma na ringi mathuguma magaitika atakinyete hari arathi urine incontinence na ingio ti cancer makonayo makoragwo na benign prostatic hyperplasia ni ngai yo tu ibete na ni turama encourage guka muno mathibitari mekwo PSA prostatic specific antigen test ultrasound scan ni hota go peak high resolution kana ngai yo ne nyibu na treatment ni option ni nyingi kwi manyua dawa tu medical therapy na nyamu ya shrink mudo tekwenda gwikwa operation kwi mekagwo nyamu itagwo TURP transurethral prostate resection na ni kuri thermal therapy ira recommendwo muno ni mandagitari koguo tutingiuga ucio ni thina munene wa gwa muthuri kwaga kuga na kaundu kangi tura notice diabetic athuri a diabetic risk yao ya kugea na thina wa prostate iga iguru koguo ni turona kesi icio nyingi cia andu aria mena cukari tena magiuka na prostate hyperplasia koguo thini wa program cito diabetic clinic ni tukorwo na routine check up ya kurora prostate koguo ni wega athuri mo ronda kuga ati athuri tumamererie njenga ati ona kuria matura-ini no mathondekwo na matigakire na matigaconoki na mukirora ndagitari tondu no ni muko mukirora ni Saturday ni Saturday no eroka what are the common things mundurume agirwo ni kurora na no gucoka hariwe later twariririe kindu gitagwo mirire miega kaingi ndoka gwaku ndoka ku gwika ati kuinamanio ni ndiri thie nginya nyone
nutritionist. Yes. You know, na rĩngĩ nĩ ndarigagwo mũno kaingĩ ndarigagwo ndagĩtarĩ ũtinda ũkĩndũma kwĩ mũirĩtu kwanja gũtũmaga na harĩa rũgongo gatindwo hau nĩ mũirĩtu wĩ hau atinde kĩnjĩra ndĩe manyanya no rĩu nĩ ndĩra-understand wega wa manyanya maya nĩ tũgũka haha twarĩrie thĩrĩ irio mĩrĩre mĩega no ta tũhe tu some of the common signs cia mũndũrũme ũkwenda kũmenya thũngĩ yake hana atĩa thũngĩ na ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo prostate cancer. Number one, twambe tuge atumia matirĩ thĩna wa prostate o matirĩ mũthiori na nĩ thĩna exclusive ũkoragwo na arũme. Number one, twambe tuge we mũndũrũme wanakinyia mĩaka 40 na kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ wĩ thĩna wa cancer ya mũthiori kana wĩ thĩna wa mũthiori kana hihi nyondo icio igua breast cancer atumia magĩa cancer ya nyondo rĩ we nĩ ũkwenda gũcekwo to nginya ũkorwo na ndariri nĩ ũkwenda gũcekwo anjie gũscreenwo tondũ ti kuga nĩ ũkagĩa no nĩ ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa. Now mĩrĩ itũ rĩ we are creatures of you know of a pattern maũndũ twĩkaga kũrĩ mũndũ ũyũ kũrĩ mũndũ matano kũrĩ wa mĩrĩ mwĩrĩ nĩ woire atĩ ũngĩhithia wone thakame mathugumo-inĩ thakame ona rita rĩmwe tu nĩ cancer anti-proven otherwise ũguo no nginya ũthiĩ thibitarĩ wonwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩanjia gũkorwo gĩturwo gĩthuma no nginya ũthiĩ wone ndagĩtarĩ ũngĩanjia gũkorwo atĩ nĩ ũraigua wĩna discharge kana gĩko kĩrauma njĩra-inĩ ya ũciari ũngĩona ũimbo ĩga nĩ kĩga gĩa ũciari kana nĩ mbegũ-inĩ no nginya ũthiĩ wone ndagĩtarĩ ũngĩthĩrwo nĩ ũrathuguma maingĩ ũkorwo maũndũ marĩa ũrĩa metigagĩra maingĩ ũngĩkamathikĩrĩria nĩ cancer ndagĩtarĩ na prostate cancer ndĩrĩ ndariri nyingĩ ũngĩgathiĩ thibitarĩ tondũ cancer ya mũthiori nĩ yagĩa ndariri most likely stage 4 na nĩ ĩgũkũgia so wagĩrĩirwo we wĩ mũndũrũme wĩmenye tiga gwĩtigĩra atĩ wĩ mũthuri kwĩra ciana thikũ ici rĩ ciana ciaku gũtirĩ ũndũ itoĩ gĩti ciaku no tene tweragwo ciana ciathi kũgũrwo thikũ ici ũngĩũria kana ka mĩaka 3 nĩ koĩ harĩa mwana arauma ona ka mĩaka 5 ona ũrĩa mwana akinyire hau nĩ koĩ no ithuĩ tũtio. These people are very informed na rĩu thĩna ona ũngĩ ndĩciragio marĩaga rĩ no gũkorwo hihi akĩrera ciana ndarĩ close na ciana nĩanga ũndũ arĩ close na mwana waku e mũnini aneneha nĩ ũkũremwo gũkĩ approach mwana we atĩa yario Peter tigana nayo hoya ũteithio tondũ waga gũthiĩ rĩ thĩna ũyũ no kũneneha na mamenye wahota gũkorwo higo ciaku nĩ njega biũ atĩ no ũheane higo no tondũ nĩ warekereirie mathugumo rĩ outlet obstruction rĩ ĩrehe thĩna wa higo wĩkore dialysis-inĩ ĩcokagia thĩna na higo yendete mũno angĩkorwo higo yendete mũno yarĩkia na mathugumo ndĩmendaga yendaga kĩrĩa yarĩkia nakĩo gĩthiĩ so mũndũ ũyũ angĩkorwo na thĩna wa mũthiori rĩ ndarahota kana rĩngĩ thĩna wa kũremwo nĩ kuonoria rĩ anjie kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ backflow outlet obstruction retention ya mathugumo ĩrehaga outlet obstruction rĩu ekwaya gũkorwo kĩndũ gĩtagwo hydronephrosis tondũ nĩ aragĩa na backflow ya mathugumo macokete higo icio ũngĩaga gũcicunga nĩ ũgũkua nĩ ũkũgĩa na dialysis nĩ ũkũnidi dialysis na kaingĩ andũ aingĩ ũngĩgoka twĩkĩraga mũbira twĩkĩraga nĩtekaga higo hĩndĩ ĩyo yusekwo tene kũhinga maitho mũrũthi ũkĩragwo ati kuga mũrũthi nĩ wora and that's unfortunately what our people are doing marona ũgwati ũkĩhinga maitho ũgwati ũhetũkaga nawe
gwetanagia
ingĩ igĩrĩ wakaithia tuthiĩte kũimba ngingo no ĩkorwo nĩ metastasis. Ĩyo nĩ differential ĩmwe ya metastatic ya cancer. Mostly prostate cancer metastasis ithia ihĩndĩ-inĩ makagĩa na paralysis, ũkona nĩ aremwo nĩ gũthiĩ na gũturagwo nĩ mũgongo. No ĩthiĩ thĩinĩ wa central nervous system magĩa na convulsions. Na still no ĩthiĩ thĩinĩ wa ngaĩ icio ciimbe. Again, comorbidities cia cancer nĩ tũragweta ũhoro wa tuberculosis. No akorwo na type ya TB icio twĩtaga extrapulmonary, ĩtagwo TB adenitis. Koguo ũngĩpiki mũrimũ ũmwe mũnene toguo rĩu tũiga cancer, nĩ wega mũno ũtuĩke kĩndũ gĩtagwo active case finding. O investigate mũndũ ũyũ wega ndagakorwo ngaĩ ĩyo nyimbo nayo nĩ agĩa nĩ gwĩkwo FNA, ĩthiĩ ĩkwo microscopy, cytology, ĩcekwo AFB, alcohol acid fast bacilli, nĩgetha kũmenyeke kana nĩ TB yũkĩte, tondũ mũndũ wĩna cancer rĩ, immunity yake koragwo ĩthĩ mũno. Na tuberculosis nĩyo the most common opportunistic infection turona na andũ acio thutha wa gwĩkwo chemo na radiotherapy. Immunity ĩyo yatuĩka suppressed, cell mediated immunity ĩrokĩria TB, tondũ worldwide andũ aingĩ makoragwo mena germs cia TB no ti active, mekũhota kũhũrana, ĩtagwo latent, ĩkoragwo TB ĩkirĩte tu kũu ngaĩ-inĩ. No ona immunity yathiĩ thĩ nĩ ũndũ wa prostate cancer kana nĩ ũndũ wa cancer ya mũthemba ũngĩ, mũndũ ũcio TB nayo nĩ yũkĩraga. No aimbe ngaĩ icio, koguo nĩ agĩa nĩ gũkacekwo. Ya mwĩrĩ ĩgũthiĩ gũcekwo. See, the problem we have nĩ rĩrĩ, prostate cancer ĩngĩgakinya gũkorwo nĩ aggressive ũguo gũthiĩ mũgongo ũguo ndagĩtarĩ aigarĩ, ũikarĩte nayo mũno, nĩ ithuĩ tũtarathiĩ thibitarĩ gũcekwo, ti mũrimũ ũratuĩka aggressive. Ũrakora mũndũ mekwĩra na nĩ wa mĩaka 60 nĩ erĩria thibitarĩ, tondũ wĩyo you are not immune to any disease. Itaragĩturwo ndagũkamwĩka atĩa. Rĩu rĩ ndũngĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tathiĩ kĩrĩa nyeki yugage ndikũrora igũrũ gũtirĩ mũrũthi. Rĩu rĩ githĩ ti ũrorage harĩria tene mũrũthi ũgĩgũkuhĩrĩria ũthengerere. The problem is tũikaragia tũrorete thĩ na gũtirĩ raina ũngĩthiĩ kũndũ ta Europe, ona ũngĩthiĩ kũndũ ta US rĩ, high grade disease cia mĩrimũ ĩno ya prostate cancer rĩ cinyihĩte mũno. Na iranyiha tondũ arũme maskirinagwo tene, aranyitwo nginya cancer stage 1, ĩtatikinyĩte stage 1, ĩgakorwo ĩna in situ tumor hau prostate-inĩ. Mũndũ ũcio nekũrutwo, egũthiĩ arutwo mũthiori ũcio, kana rĩngĩ akĩburizwo mũthiori ũcio, kana rĩngĩ agĩkĩrwo egũka ũndũ na ndũkamenya nĩ arĩ na cancer. Rĩu even gũkũ tũrathiĩ ũgakora mũndũ PSA rĩ 50 kana 1,000 kana ĩkĩ na agĩrwo ndĩgakĩra 4, nĩ gũcekagwo. Wona wacekwo rĩ ona thekaga mũno ũngĩona andũ gũkũ mahĩtira makĩina Mother's Day, Father's Day na ndaratwara nyina thibitarĩ. Actually it should be Father's Day nĩ wetha ũguo mũtware thibitarĩ agacekwo. Rĩu tinda ũkĩmũthiĩ gũtinda ũkĩmaka maũndũ maya maingĩ. Handũ twanyitana nawe wega rĩ, njenga rĩ, iuta ithuĩ arũme rĩ, tondũ wa gũtinda tũkĩnyihĩka, nĩ kũnyihĩka. Tuthiaga twaturwo, tiguo njenga. Ndaigua ndota mathukuma macenjia reke hanyuke. No rĩu nĩtondũ atwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩcambũra ũguo strong na nĩwenda tu atĩ ngarorwo, ũtinde ũgĩthiũrũrũkia hau. Tiguo gũthiũrũrũkia, nĩ hĩndĩ ĩyo twendaga hĩndĩ ĩyo wĩ strong. Na hĩndĩ ĩyo wĩ strong nĩ rĩrĩ, mĩrimũ ĩno ndiumaga na igũrũ ĩgakũgwĩra, mĩrimũ ĩyo ĩkoraga kuma na thĩiniĩ. Na so tũngĩgũceka tũgũceke tene rĩrĩa mũrimũ ũcio no tarĩ ũranjia gũtherema rĩ, tũrenda gũgũthondeka rĩrĩa wĩna hinya. Ũkorwo wĩna cancer kana TB kana wĩna rĩngĩ mathĩna ma cukari na pressure rĩ, ũka rĩrĩa wĩna hinya tũgũthondeke hĩndĩ ĩyo, tondũ ũrĩa mũrimũ ũrathiĩ na mbere, mwĩrĩ witũ hiana ngari. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ngari njerũ ĩthiĩ gacenjio ũiro rĩ, ti atĩ to nĩ thũku. Ĩrathiĩ gũcenjio tondũ ĩngĩaga gũcenjio ũiro ĩyo yanjie kĩrĩa ĩnoke injini ona njerũ nĩ gwĩka atĩa. Na cost ya gũcenjia ũiro yuma 3,000 rĩu wathiĩ 100,000. It is the same way. Cekwo rĩrĩa ũtarĩ na ndariri, tiga gũtuĩka during old days nĩguo twathiaga thibitarĩ twarwara. Thikũ ici twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia that attitude, tũmenye atĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ ũtarĩ na gathĩna. Rĩu gĩũke rĩrĩ, o hau, okay, ndinagĩũka kana ndoka, nĩrĩ cancer ĩno prostate ĩtahonagwo.
ukaigua ati akaringi thire mugongo thire kuria kungi no kaigua muthuri ucio no gukua niri prostate cancer thiaga atiriri. Number 1, stage 1. Stage 1 ni kuga ni efomu thiini wa muthiori. By the way, ungirora anatomy ya muthiori ri thiini wa muthiori haria twitaga the medial zone haria thiini ri hau kaingi cancer ndiukaga hau. Cancer hau ni muthiori unenehaga nikio turemagwo ni guthuguma ni undu wa enlarged prostate ugakunderia prostatic urethra kana hari mukamuberethi. Cancer kaingi nyingi enda peripheral zone yenda guku na kiona ndigitari agiceka kuinamania kiara kiria ikagia physical examination. Cancer itaumite thiini wa capsule yo ya prostate kana ya muthiori ri iyo ni stage 1. Stage 2 ni cancer yajia kuma riu ni yakira capsule tondu muthiori ni urika capsule ukoragwo naguo ni yajia kuma iyo ni 2. Yajia 3 ri uwo ni takamuhuko ni kamuhuko kago actually ge kamuhuko ni kamuhuko thiini yes na ndikirite hugururu-ini yo ni stage 1 okay na yajia gukira hugururu-ini ri ni 2. 3 ri ni yakira thungi-ini ngai-ini icio cie hau nginya mugongo iyo ri iyo ni 4 ni yo ndagitari kuga metastatic. Riu stage 4 ri tutingi guthondeka ati kuhonia urologist ya makona cio na medical na oncologist ri kiria megwika ni wandu aya wona mundu urathecwo cindano every 3 months na tutawa twa tondu ni management riu iyo ni ku palliative ni ta kumihura niruo uranyihia kiria ureka ri ni kumiuma urauma cancer no irio ni cancer ni gukora miruthi weru kanina via ciothe irie kuria ikue. So because irio cia cancer ya muthiori ni testosterone ya undurume na mundu wa mutheca cindano icio ri no anina testosterone riu cancer ni yaga gia kuria na ni guthie coka thi. So na nikio igwa makikoya ni magia hot flashes uigwa mundu harakwira ni ndiraithigina na ni cindano icio arathecwo which is okay, which is expected. Ndakanoka igwa mundu aikwira mandaco ni mathirire hinya wa undurume ni tondu wa dawa icio na no okay, that is expected. Na kana mahindi makajia guthuka. So ungigakinyia icio 4 ri ona 3 ni irehaga thina no igikwo radiation ri ni irehaga thina tawe no auga 3 ri ejega twakirwa tuoigatire tucokina thutha tukiugira tukwaria ciarume ino waruta ni guthinjo guthinjaga capsule gaka stage 1 iyo ni guthengio kau no akagathima iyo ni guthengio me guthengia libido ni ora ni kura kabayure no ndugakue ni cancer. Nyingi mundu urakinyia miaka iyo mucaikiri ri no gwikenia kenagia ndaragia ciana. No agikorwo ni arenda kugia ciana mabũrũri ni uigua ringi rwathie sperm bank aheane sperm cikarage kuu angikenda no athi agethwo mbego ikatwoke stage 2 stage 2 nayo ri watha kantu kuna karaturehi stage 2 nayo ri woiga nio imanja ni rajia kumanja iyo nayo ithondeka gwate no iyo kaingi agikondekirite 2B ri ringi no igwa makiuga ni meguthinja na marute ngai icio cie hau no cokio ringi wiko gucinwo kana kaundu so radiation ikatuthi stage 3 nayo riu iyo ni mekwanja kuga radiation mageri makwira makuhe dawa mamikunderie mamicine na ne honako ni ciana kaisa nyingi ciana just stage 3 ni kuhonwo no ikorwo iroretwo maitho andu itu ni macekwo tene mirimu ino tigo tuika aggressive na ndagitari ona ni mara advocate yo thermotherapy ni undu wa horo wa libido uguo kuga ni rathie thiri aria marekwo thermotherapy libido ni ratuika retained haya taru taya begwe kate na no kaga ni kwali horo wa thamo uyo araga atiri ndinyuaga njohi no ni nyuaga dawa ya pressure thina niki ndiguaga kwenda giko kia wendo for 1.5 years. Please, Daliria, akauga I am 64 years old. Na kwa akauga atariri dagitari muthuri wakwa athiaga sekendi 15 akahora. No libido ni twikite undu very common. No component ira nemo no turoraga ri ni psycho ni meciria act ya uhoro wa libido muno ni mind. Patira nene muno epureaga niyo ni psychology tondu agikorwo mundu psychologically na maundu mangi maramugia psychosocial ataroiga
make family kana maragiana ugo tugire uhoro wa mutumia rege mutumia ni mundu wendaga akorwo protected ni arona ni ora invest nake ru agikorwo hwaini ndunoka na kindu kingireo gutire handu murabanga kugura buroti ndure kindu rera mutumia agia progressive mwe mwenyewe ekwanjia gukwira tumaundu hau tugutuma wage interest no 15 seconds ire jagare riu kuona mundu lifestyle disease niguo toroga riu nayo lifestyle disease ire ira clip hau tondu he compensatory mechanism mwiri waku wambagiriria ku adapt either kunywa njohi kana ka adapt na kuria indo cio tureta junk ukigeria kweherera uhoro uriku ni kura ironically riu wanjuriria kuhuthira indo cio kwanja ina macukari maingi ukwanjia ku develop metabolic syndrome na wanjiriria kugia na problem ya pre-diabetes nduragia na cukari na sai ni imwe cia kuonania no utuike mundu wa cukari ni bido yengianjia kura no wagia ni guskirinwo for type 2 diabetes tatwira terere ndagitari 1 kuri arume tugire tugucira citu to mundu mena mundu muhure muno jeka yore boroine tuone John Temethiro tako arume kwenabu ati umai to miuge turenda kugambi tatu high relationship gatagati-ini ka libido na mirimo ya ngoro na riri libido no ni iri ukirio tondu taru jengare ni second danoga 15 minutes seconds auga 15 seconds ugwa ne kuga definitely on libido iri view na ni juge ni age ne gucekwo tondu agikorwo na murimo uragweta te ya ngoro ni age no kona symptom ingi age no korwo ni ahomaga ni age ana nyamuteta paroxysmal nocturnal dyspnea utuko ni arokira remetwo ni kuhihia ni araiba maguru dano ikorwo enyibu no akoe na ascites mundu ucio ndangihota gukoma flat ndangilift kindu ndangiwoku handu hanene atahumite ugo na ni arengugaga mwene hypertensive heart disease pressure yathire iguru ngoro ikiarama mwena wa left ventricle na riu ndira function ni thakame tarakinya kiega-ini kia udrume ngoro ndiri na hinya na active ya sex menya ni thakame yongererekaga haria koguo andu acio nio mahuthiraga ndawa ici cia gustimulate sildenafil icio nicio mahuthiraga no risk yacio kirio nene tono mundu tocio wina thina wa ngoro ena cardiac condition yangihuthira ndawa icio hena risk ya ku overdose na kana agia na heart attack neo kuratuika ate jenga ndawa ici cia cietagwata iriko ici kira arume maranyo blue cietagwo blue pill no kundu tucietaga tiga blue pill tucoka ugacietata kundu tucietaga Viagra atirere ndagitari ate arume maranywa Viagra ngoro ikahura ta balloon kana mundu agakua iguru wa mutumia kana ringi gukerwa atirere jenga no wakenyua iyo getereire mundu agiuke wakorwo ati mundu uyu ningire akagĩa na thina na agakua gukaga ate ndagitari haha wanywa Viagra ugakua guthia atiriri Viagra ri sorry mwiri ngoro yaku na ugo ndagitari igana kigagio ciari ri ni itwaranaga they are directly proportional now agikorwo ndurahota kwambata stairs agikorwo githii ni urahoma ko tuko ni urokira wina thina wa kuhuhia ri ni kuonania ngoro yaku ni irarehe thina basically na so mundu uranyua ndawa icio tuteguciwecita blue pills kana ndawa icio irateithĩrĩria manda curi na ni njugite ringi o haha tukauga ni ta mundu ura overload thitima ciake ka circuit breaker kaga gatinda gake flip na garakwira tiga ku overload system ri mundu uyu anyua blue pill ino ri kiria kaga ni ta guthie kuruta ga circuit kau no ga connect direct na wa connect direct ri nyomba geka atia kuma main nikio nyomba nikio gukua iguru basically ate makoraga jamba ni horire tondu ithire aruta circuit breaker ya connect wires ekira three-phase ni tuthie three-phase ni tuthie uria gukuthie na hindi yo ri tariu anginywa ri ndu ni arume tugire jenga twiteithie to mundu rume gutiri mundu urarerera mundu rume bururi uyu haha nywa ri agikorwo ena mutumia ri ni agukua kana ni rira mutumia akwa atareho gwika giko kiu either way ndakuaga tondu ati ndaneka toroko ati mutumia ni atira ndakuaga ni uguo akuaga tondu ndawa ici ri ni vasodilators
na so kiria ikaga ni ati wona wasinywa nyamu ithakagira around nyamu twita cycle CMP ri uguthie ukore mikiha ni eka atia pressure ri ni agwa ago pressure ni agwa ri then ngoro yaku yagirwo ni kumenya hey pressure yagwa ni twike atia ni tori uthia kugwo kenyitirira so ngoro yake ngoro yahota gu compensate maundu maya ri hau niho pressure kugwa boop now agikage ko kiuto ni ahota ni ake connected direct ya ruta circuit breaker ri akiko kiu nikini kuhaga nikiko at a lot of energy ona ngoro ni endagwo ni ta gutengera na tengera nikio igwa amwe ni mahoma taguthi kilomita eba riwa ngoro ni aratengera ri ni era ngoro erute wira hinya gukira uria agirwo ni gwika ata nika vitsi igirira murigo wa pick up kirima iguru ndangihota ngoro ekahura ikarema iyo ni heart attack Okay, kaito ikeria. Heart attack na cardiac arrest. What is the difference? Nitokorania. Isi tugicokereria nitukwenda ringi utuhe location ya kuria ugakorwo free medical camp. Utwire ni kuma thaa cigana na niri na niku. Tugicokereria. Tabarira ya Kimuri session ya Inoro TV. Siuria ni nyingi muno. Mimi huwa naenda shot moja. Ya pili inakaa kabisa. To wait for like tabudero wa miaka igana. Datuirite no miaka igana please tuire ni miaka igana. No he udo. Mudu haha gucani muthuri. Araria twagirwo ni kwaririria tugicoka. Arauga atiriri Jega athuri ingi maconokaga tondu gutwikaga ati muthiori urehagwo ni undu wa kuimwo ni atumia ao na giki nikio nikio undu andu mekwenda kwagana mauga ehi ndugaikare no nginagia every day niguo ndukagie na muthiori is there correlation kia kuonana kimwili is there correlation Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250 deposit ni 50 nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Muranga on matu. Kwa uhoro makeria, hurathi mo namba 0721 077 077. Kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor, kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Giti tagiki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ndane dereva ya mugiri mwana ngatigwo ngiongithia wona gisuha tutinoka gusuha nio muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko kinyagia kindu gigwito hari ugo gacobere gakurehera mugithi proper wana kego kwira wendo nio muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacobere kamwago nie Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na Friday no nyende okinyendo mererie no kuri andu angitawe ati ondo ngikararia thendo ngikararia mwende sheto kurehere ati
cia ndoya matirora gariwa nyokia kunjete moni tige cemanie netogie kariko wawa igwetaga bibi yakwa Mwega riurire wa maundu kiumia giki Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salafia. Maria mahanikite marahanika na makahanika Maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Asante sana ni guthi nambe na guikarania na ithuĩ rucini rwa muthi ndagĩtarĩ Kĩnuthia he kĩũria ũkwendaga gũcokia haha Njenga athuri aingĩ maconokaga tondũ gũtuĩkaga atĩ mũthiori ũrehagwo nĩ ũndũ wa kũimwo nĩ mũtumia. Is that true? Andũ aingĩ na nĩ kaũndũ kũragio mũno kaigua andũ makiuga rĩrĩa ũgũkorwo atĩ ndũrĩ active na kindu gigwitwo kuonana kimwiri arume ingi kuria tuikarite ukaigwa makiuga we tamenyera muno ndukaje kunyitwo ni manya maundu maya ma prostrate Onda kicheka ukagatiri nona uria aragitoka ndio aragithua kai gatare gaire mwe ati arathua tondu hinya wa utume no aregeire mwe na andu magatheka muno you see theories iku kuria nja sasa ni magirwo ni kumenya atiriri tho icio ni myth icio ni ng'ano cia marimu ni nyihia hwai idea riri kuona research iria cianeko na ni cikitwo nyingi muno ri cionanagia kwaga kuonana kimwiri guti affectaga negatively muthiori waku. Actually ona mafather na especially maneko research nyingi ri ti ati ni ko matirona kimwiri ni mekwaya kugia murimu wa muthiori. It has nothing to do na kuonana kimwiri tondu kiria kirehaga thina wa muthiori ni miaka gukorwo wi mundu muiro tondu andu airu ni tugia mathina ma muthiori gukira thungu na Asians gukorwo wi family yanyu ni kuri thina ucio wa muthiori ithani prostate cancer kana ni gukineneha but has nothing kuonana kimwiri. Recently kiria kironekana na research no erathi na mbere ni riri mundu uria wi atumia ingi mundu rumeri ni aronekana akigia thina wa muthiori especially prostate cancer to ni aragia exposure to so many viruses na maundu maingiri most likely could be also affecting ati akajia kugia mathina ma muthiori no kuonana kimwiri na arume matiga guconoka ni kwaria horo wa muthiori has nothing to do na kiria na merimu ya muthiori. Urenda kuhoro wa ta HPV ri kaingi ona ndikoraga na ku muthiori-ini kaingi uka kiga-ini gio ciari no na iyo kaingi iyo yuka kiga-ini gio ciari na HPV especially 16 and 18 ni twine kosaga 25% cia mathina ma kiga gio ciari na mundu angikona warege guthie tene no aridi even kiregwo nuthu iyo ina cancer ya muthiori atata pinectomy partial pinectomy ni ciikagwo ringi athire rate cancer no rate nuthu ya kiga kiu gio ciari riu no urutire coke magithondekwo ri ungi ndagitari mathondekaga but iria kaingi ni ni okay jango na hari kuona kimwiri ri hari andu aingiri you get exposed to so many maundu maingi tondu menye handu haha no to ni even contact ni mura expose body fluids na maundu maingi na so nyamu ici ni ikwambatira no horithi ugire mirimo na ko ni HIV no horigira HPV yo no horigira even na all this so ni kuronekana na this research is actively being done kuona kana ko have sexual promiscuity hari arumeri ni rari to prostate cancer. HIV ndagitari ndona haha Njenga otugithiaga na mbere ati HIV and AIDS ni rongerereka. Yes. Ni muramiona cases na igatuika atiriri Njenga ona thina uria munene ri Global Fund Trump ndio ni akiregire na indo
Rĩu atĩ ona ndawa cia kũrũa na mũkingo HIV and AIDS atĩ gũtirĩ gũkũ cikuo thibitarĩ cia thirikari twĩ nacio ARVs no he problem tũrona atĩ young people in their early productive age andũ a mĩaka 15 nginya 45 years ũgakora nĩo mũno mararwara HIV na new cases nĩ irongerereka mũno kwanja in the urban settings tondũ andũ aya young nĩ marĩ kaũndũ kau karura urban migration marĩkia form 4 aingĩ ao mokaga gũikara mataũni-inĩ mũndũ ndarĩ wĩra ndarathoma college nĩaranidia upkeep koguo na ikĩrĩhudia ya involve na commercial sex na nĩ koragwo cross generation koguo no ũkore andũ acio nĩ very young na marĩ involve na andũ very old koguo HIV prevalence nĩ ĩrongerereka nĩ twaranaga ũguo tũiga na STIs tondũ nacio globally sexually transmitted disease nĩ irongerereka herpes simplex virus na icio nĩ increaseaga exposure ya HIV virus koguo kaũndũ kau nĩ tũrakona na nĩ wega andũ aitũ memenyerere mũno kũhũthĩra protection nĩ very important ũhoro wa condom na nyamũ ingĩ twĩtaga vaginal cup nginya no gũkĩrĩ condom ya female tondũ wa gwĩ protect germs icio ciatonya mwĩrĩ mũndũ mũnini nĩkĩo tũrona cases cia andũ very young maradevelop nginya cervical cancer akorwo nĩ anake anini ũgona nĩ agĩa na penile cancer kana colorectal cancer nĩ ũndũ wa exposure kwĩ HPV HIV ĩngĩanjia kũgĩa andũ aya nini nĩ increaseaga prevalence ya tuberculosis tondũ suppressaga immunity ĩrĩa twĩtaga cell mediated immunity T cells na nĩcio igitagĩra mwĩrĩ kũrwara TB koguo nĩ tũrona andũ acio very young nao makĩanjia gũkarum na tuberculosis as an opportunistic disease nĩ ũndũ wa HIV Tauta Kiambu ndĩrona Njenga nĩ tawo matongoretie na 151,916 arĩa mena HIV why Kiambu tũngĩrora iria ingĩ irĩ igũrũ Njenga-rĩ nĩ ta Gĩthumo 111,000 Homa Bay 104 Migori 95 Siaya 82 no woka ningĩ Kiambu-rĩ ũgakora nĩ 151 tondũ twĩ hakuhĩ mũno na urban areas na andũ aingĩ-rĩ matiotaga gũikara gũkũ rĩu koguo kwĩna andũ aingĩ ũrona gũkũ mũthenya no hwainĩ marĩinũka kũu Kiambu na aingĩ ao maikaraga nyũmba icio igua tũkiuga low resource settings ũrakora nĩ tũnyũmba gakomboretwo nĩ andũ erĩ makanyitanĩra na andũ aya nĩ youthful ũmenye aingĩ ao nĩ ciana nini ũguo twagweta nĩ college students gũkũ kwĩna makollege maingĩ koguo nĩ tũrageria mũno especially ta kũrĩa gwitũ county nĩ tũrageria mũno kũ make sure kwĩna condom dispensers cia kinya kũu hostels nĩ koragwo nĩ gũkorwo na condom dispensers tondũ no nginya protect ciana ici tondũ aya amwe nĩ kũ experiment mara experiment maũndũ maya in the process mũndũ agekora HIV positive Njeka mũndũ wajandĩkĩra ndarĩa tũbathĩke bũrũri uga atĩrĩrĩ ndika condom ici atĩ imwe irauma China itiraiga na athuri wakora gĩthimo kiuma kĩa mũndũ mũkua kwĩ kidogo andũ na makĩimport na nyamũ ici nginya kuuba anatomy cia nyamũ ici itiraiga na rĩiko once in a while thina ũcio no ũkorwo no ningĩ rĩu iroka nĩ njega kaba kwĩ protect kuzuia tuga nĩ kwega ũkĩra kũhonia mũrimũ tondũ ningĩ kwĩ ndawa thirikari ya import cia kũgeria kũrora andũ arĩa HIV positive ya cindano marathecwo andũ arĩa me at high risk ya ku develop HIV disease human immunodeficiency virus as a vaccine kwĩna ndawa andũ marathecwo nĩ ra import nĩ thirikari no mũno
ria andu mena mathina surgical ma githĩnjwo mathina ma mathumo maya maturarĩrĩria urological ni kwanjia mbegũ rĩngĩ ciĩna thĩna ndĩrarĩngĩ